Johi gananie hamwe na dawa cia kurebia ikoretwo igicungiria hathara nene miturire-ini ya mbeu njithi kaunti-ini ya Kirinyaga, amwe magite mioyo yao na angi gutigwo atari undu mangihota kwikira. Na niguo gutigirira mbeu njithi aya ni magarurira mitugo na guikara muturire mwega, kanitha ukoretwo mwari-ini wa mbere kumathomithia uria mangieheria na dawa ici. Umuthi kanitha-ini wa Seeds of Hope mwena wa Defenders Mwea makihurwo njeki na kwiywo mburi cia iria, miatu ya njuki hamwe na nguku iria mekurithia na magacoka kwendia. Jeremiah Muriungi ni umwe wa mbeu njithi aria mararikite unyu-ini wa Johi gananie, akiuga gitumi kinene kia mbeu njithi gukorwo thina-ini uyu ni wagi wa mawira hamwe na kwaga mwihoko muturire-ini. Kenete muno nontu akanya kaga kuona mburi na mburi ye nkwirira ntethia muno maica-ini yakwa na umbukiria kiuchumi. For now unkwenda ikuwa eke youths baria bangi benau ndi buromba muno bwiye nau bwiye bumbi kuona utethio na bumbi kurekana ndawa cia kuagita. Muriungi augite mangikorwo na wira wa kuruta na kwiyonera mbeca cia kwirugamira kimuturire matingiingiria unyu-ini wa Johi cia raithi na kumathukia. Aria maheo mburi ni ona ni maguteithika na guthii kurithia mburi icio ni iguciarana na ni magugukura kiuchumi. Ni magukorwo mena mburi ciao riu mundu ahote kwirugamira kimuhuko na ahote kujijenga kiafya. Kibarua kinene kuri mbeu njithi aya thutha wa kuhorera mitugo yao ni uria megucokeria matura-ini na andu ao makorwo makimaiyukia wega. Ndakoretwo ngigerera ndi ngitumira miandarati ni guturwo ni mutwe ukegica mutwe ni uratura ndungihota kwirutira wira uraigua ugukoma gutheri guti undu ungi na kuigua mwinikango ya mwiri no riu twathie na mbere na kunywa ndawa ici tweo riu ni twokire wega na tugitigana na miandarati iyo no riu aria maratumira no ni merire matige gutumira mahonoke metikire Jesu. Andu ethi no ndimerire moke turime tondu gukorwo kuu aindo ni kukura matwara Njovi-ini na ndawa ni cia kurebe riu metikire moke twirimire indo citu na turithie tondu project teno ni njega muno mundu gukorwo na mbia ciake. Muthikafu wa kanitha uyu John Mwangi augite makoretwo magithara mbeu njithi ya kuma Njohi-ini makamagarura na riu mamahete indo iria meguthie kurithia na kiria mona makendia niguo kwirugamirira. Anake amwe ni mwamona tukimahe mburi tukimahe miatu tukimahe nguku na turameka uguo nigetha tumaempawe nigetha matigacoke guthii gutuaga ngandamia cia maithe na nigetha matigakorwo na matari na mbeca muhuko. Indo icio ni ikumateithia muno thiini wa muturire wao ni undu ni mari ni mironaga kindu gia kwendia na makagia na mbeca muhuko. Unyui wa Njohi na utheri wa ndawa ukoretwo ni thiina munene kuri mbeu njithi athuri na atumia undu uyu ugicungiria nginya micii miingi kuharagana. Handu-ini ha Kameme TV kuma Defenders Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.